Aya, abugeithia andu. Athikiria Thegi FM. Njeta David Kaboi, andi uko live. Kabisa. Tucokia ngatho cia mwenda kana mukira mundu wa Canada hau ne gukorwo gitugeithia ndagika ingi no mbere nene tugikorwo tugikingira mugithi-ini twa muthenya wa muthe thii na mbere na gucethi na mbere na kurengithia na mbere na comment hau uguo ugitwira uragitwirira ukiri mwena uriko ino ukorwo gigetie request mundu gitwa David Kawambo ne ukorwo guthakira oro hia mutambo-ini wa Thegi Radio for the way pepe-ine nie gukorwo njikarite haria ukorwo ndi backup muthenya wa muthe watandirikaigwo mundu akiaria Diga mundu ay comment oro igi backup. Tucokia ngatho cia mwenda thina mbere na gucia thina mbere na kurengithia na mbere na comment reka tuthio kana nyamu ino igwitwo kinanda kana andu kirae thina mbere gagikuhuta hutio guo. Aya kabisa ndeka tuthigire mundu gitwa David Kawambo na niguo ukorwo ugitutwarithia hau hangi. Ene wa modi Jesu, moyo wa utura, moyo wa matuine, todo itwa ryake, ni yake wiki, todo modi Jesu, nerutiria gikwa, uhoro wa moyo wa modi Jesu, moyo wa utura, moyo wa matuine. Todo itwa ryake ni ryake wiki todo modi Jesu nerutiria gikwa kukogeja koyurite arogi oragani ahoi meyanano onaria atunyani nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi ni maguthira nowe ndukatira nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi ni maguthira nowe ndukatira ni wega mwathani werire Samueli ndutiagira andu mauthi nikio ndirikia arata akwa aria twendaine hamwe na ciari akwa ikwihindi ngiuka otheganirie nowe ndukandige tuge ni wega mwathani werire Samueli ndutiagira andu mauthi nikio ndirikia arata akwa aria twendaine hamwe na ciari akwa ikwindi ngiuka imandiganirie nowe ndukandiga ni wega mwathani werire Samueli ndutiagira andu mauthi
nikio ndirikea ini wega Ngai ini kuhe rutha rwa gũka kũrĩ we nĩgũkũmenyithia mathĩna makwa nowe ndũtario ndũ nĩ wega Mwathani werire Samũeli nĩndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we nĩgũkũmenyithia mathĩna makwa nowe ndũtaria ruo nĩ wega Mwathani werire Samũeli nĩndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra mitambo ĩrĩa yathagĩra ndio tũkĩrĩ na mũndũ gũtwo David Kawangũi ndĩakĩra andũ makĩingĩrĩte mũno makĩria ndĩona mũndũ gũtwo Rehabo Gathungu akĩiga volume ni ya nani hiyo haiendi vizuri tũkorwo tũgĩkĩrora oro rĩu mũndũ gũtwo Radio Musoa atĩrĩkĩ mũraigua no theri itirĩ na thayũ arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩyo nĩ wana mweri itirĩ namwe arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya mũndũ gũtwo Elizabeth ũraiga mĩtambo iko sawa sasa thengio mũno makĩria mũndũ gũtwo Radio Muthoni nimekuona sana thengio airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai anake metagwo njamba nũndũ wa ũhoti athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya mũndũ gũtwo Risma Maka Ravin nimekuona sana ukaiga ũgwetereire gweterera na rĩu ũkĩrĩ thĩinĩ sana thengio mũno makĩria tumekuona airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai anake metagwo njamba nũndũ wa ũhoti athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega
wanyonia maoya. Aya, mambo iko fiti sana. Igutane cikare thi Yes. ciarega kurima, aria mukenagie Ngai mukenie iriu. Mbura yaku ikura magetha maingihe, na riria maikarite thi ing'aragu ni nene. Ni wega Ngai, ni wega makiria, ore waiyurirwo ni tha na nduaruruke, nikio undirikanaga makiriganira, na ni wanjikire wega wanyonia maoya. Kwina rũĩ rwa thakame ya Imari mwene, nao eria maithĩte ũguo matigaga gĩko biũ, magatiga gĩko gĩothe, magatiga gĩko gĩothe biũ. Ithĩte ũguo matiraga gĩko biũ. Mũici wa mbani rĩona Jesũ nĩatheririo nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we wahota gũtheria cio, wahota gũtheria guothe, ahota gũtheria guothe cio, ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we ahota gũtheria cio. Mũndũ ũtũrĩtie mũthoni araiga atĩ gũkũ no kũhonoka mũhonokiro mũno, atĩ na tũririkane ũmũthĩ nĩ kũraithia andũ matiendaga kũhonoka mũno, ũkĩhonoka mũno nĩ gũkũra. Kuma ndona rũĩ rũu ũkiuma nguraro cia Jesũ, ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, ndũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Nĩ kwambĩrĩria na roho, andũ mamagĩrĩria na roho makarekererio na mwĩrĩ. Aya, ndũmĩrĩri yaku mahikia nĩranginyĩire mwendwa, ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ ũngĩathire no tu kũndige, ndũmĩrĩri yaku mahikia nĩranginyĩire mwendwa, ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ ũngĩathire no tu kũndige, tuge mwĩrĩ korwo ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ, nawe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ korwo ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ, nawe mwĩhoko wakwa. aya. Ndekana rĩngĩ mũno mũno makĩria nĩ maikoretwo makĩingĩrĩte kũrĩa mwena wa WhatsApp. Ndekana mũndũ gũtũhonera kĩrĩa gĩtũmaga kwende mũno baby, ngoro yaku nĩ njega
ona ninge nĩ ũrĩ itĩo nĩ ngũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia ũkahatoke mũciĩ kĩrĩa gĩtũmaga kwende mũno baby ngoro yaku nĩ njega ona ninge nĩ ũrĩ itĩo nĩ ngũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia ũkahatoke mũciĩ mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Aya Nero geithie nje ciothe ya harĩa Happy Supermarket kũrĩa Gatũndũ nĩ mũndũ gwĩtwo Francis Kamami wote wasalimike sana na waingie mitamboni mũndũ gwĩtwo DPP araiga Kimani na ũgeithie arata othe a Friends of Judah Ministry mageithĩke mũno mũno arĩa othe marĩ kwako marĩ kũmwetereire gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia gatitwake ngoro kuona gatunanagwo ĩno ngĩigua gĩkaya ũmenye nĩ nũme mwĩhoko wakwa ũrĩ arĩ ndari gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia gatitwake ngoro kuona gatunanagwo ĩno ngĩigua gĩkaya ũmenye nĩ nũme mwĩhoko wakwa ũrĩ arĩ ndari mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa. Aya ndono mũndũ gwĩtwo Caleb kuma kũrĩa kwa rĩrĩ kwa Imara Dance Limited araiga nĩ thakĩrwo ũtũũro mũritũ ro mũndũ gwĩtwo Kĩarũtara ikamkuko ndakĩra mũndũ gwĩtwo Winnie Delvin pia yeye ameingia thengi mũno makĩria asante njoki ngĩkũhikia nderaga nĩ ndona mũtumia githĩ nĩ thĩna ndereire gwakwa na makũnia njoki ngĩkũhikia nderaga nĩ ndona mũtumia githĩ nĩ thĩna ndereire gwakwa na makũnia njũkagĩra tene nĩguo ndore kana nĩtũkeguna ena hatigo njoki wĩra waku nĩ kũhurunja niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũndũ ngũinagĩrwo mũthenya nawe thũngũthage handũ ha ũine njoki ũgakatika niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũndũ ngũinagĩrwo mũthenya nawe thũngũthage handũ ha ũine njoki ũgakatika. Ũyũ nĩ mũgũnda twatigĩirwo nĩ aciari tũrĩmage tarora ĩrakinyĩra marigũ ũcio ngoro ũyũ nĩ mũgũnda twatigĩirwo nĩ aciari tũrĩmage tarora mĩbangi ĩrakinyĩra marigũ ũcio ngoro niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũndũ ngũinagĩrwo mũthenya nawe thũngũthage handũ ha ũine njoki ũgakatika niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũndũ ngũinagĩrwo mũthenya nawe thũngũthage handũ ha ũine njoki ũgakatika. Njoki nĩ mwana tindaga kĩgamba weta kĩng'ora na andũ ega banga ukamwonjere tũgwa na kĩanda njoki ũyũ nĩ mwana tindaga kĩgamba weta kĩng'ora na andũ ega banga ukamwonjere tũgwa na kĩanda
Eni ndire ikinanda yakumodogo inagere omuthenya nawe thungu uthage handu awine njokiuga akatika. Eni ndire ikinanda yakumodogo inagere omuthenya nawe thungu uthage handu awine njokiuga akatika. Riu nimenyete kuri wendo ni undu waku tu embebi. Namenya ndaturaga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. Kici nĩ kĩndũ nĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana. Kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ Gĩkũyũ oigire. Nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũra acirie. Nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndaciria aciari matũra athime. Natuire niĩ ngomaga ngari-inĩ mendirumu ndiramĩonaga. Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithage mũnini ndandi. Maiti no mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo amwe na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane na ono memehe. Nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũra acirie. Nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndaciria aciari matũra athime. Harĩ ũndũ ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua. Nakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa Karo. Ngĩgũcama nginya ũkĩendĩti tũgacemanie twarangagia. Nĩwanyendire no kĩhikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũra acirie. Nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndaciria aciari matũra athime. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kuna ti therũ nĩtwaikania. Makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ. Bahati no mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane na ono memehe. Nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũra acirie. Nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndaciria aciari matũra athime. Ninjeri kairitu gako kuona itakarore na ngo ciothe ukarore nikerutanie nitwarĩako kana nĩ wini tuge utia wega ta utia wĩigua rĩa gũtuma
Atikora mwendwa wini maindia Negothuka thuko ni wendo Atirolaire maziũire mwĩrĩ Nĩkũhũrwo nĩ baba witũ Nĩgũtindia ng'ombe itarĩte Ndindĩte anjurũ gĩito-inĩ Tugewe hutia wega Tahutia wĩigua rĩgũtuma Atikora mwendwa wini maindia Negothuka thuko ni wendo Aya Muroto tijia wa makagare na kuona sana huko ndani ya mitambo thegio Ndero kiuga mutambo onyitete konyita Atiriria wonaga ngiuka kwanyu Aya Koya cumbi na cukari Timami akoragwo ndũmĩte Toka kwanyu nĩguo nguone Tuge hutia wega Tahutia wĩigua rĩgũtuma Atikora mwendwa wini maindia Negothuka thuko ni wendo Modo watoto njiwa hapa gali na kuona sana Ukajira kuma Korea sete Na ikuru mwedhini sana Ngai nĩyo heaga mũndũ Ngai nĩyo tunyaga mũndũ Ndawa nduka ndunyega aka Na rĩtwa rĩithe na rĩa mwana Tugewe hutia wega Tahutia wĩigua rĩgũtuma Atikora mwendwa wini maindia Negothuka thuko ni wendo Haya, Muroto stand na maina Ukajira kuma Korea Kikuyu Mogithiko top sana Inawaka kuwaka Aitũĩ nĩndakũria ũndathime Nakorwo ndũrenda wĩringĩrĩrie Maitũĩ wega umaga na mũciĩ Tondũ bakuire itarĩ mũgima Wewe, modo gwĩtwo hutia modo Hana mwana wa ndigwa rĩthaka-inĩ Atoĩ na kũrĩa gũthiĩ nĩ nakũ Tondũ indo baba iria watũtigĩire Nĩ cirĩaga ningĩ aũkaga Baba ũrakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru Baba nĩrandigire werũ-inĩ Baba ndikariganĩrwo nĩwe Tondũ thĩ na waingĩire kwĩ mbere Aya, tako David Kawambo mitamboni ya The Radio For the way by Baine Ingĩgũra ng'ombe na ndĩithie wega Gĩragwo no tukũmũgiro njũrie Koria ngerũrũmĩrĩra makinya Ndang'atha ngathia ngarutĩrwo Baba ũrakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru Baba nĩrandigire werũ-inĩ Baba ndikariganĩrwo nĩwe Tondũ thĩ na waingĩire kwĩ mbere Ingĩgũra ng'ombe na ndĩithie wega Gĩragwo no tukũmũgiro njũrie Koria ngerũrũmĩrĩra makinya Ndang'atha ngathia ngarutĩrwo Baba ũrakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru Baba nĩrandigire werũ-inĩ Baba ndikariganĩrwo nĩwe Tondũ thĩ na waingĩire kwĩ mbere Aya, ndona mũndũ gũtwo Sarobi arakĩnjĩra kĩrĩ kũrĩa Embu Mano ma Embu, mũgithi ũnyitĩte kũnyita kũu Thengiũ mũno makĩria mũkĩrĩ mũndũ gũtwo George Chris Isaac Muriuki Isa pia nimekuona Mũndũ gũtwo Sara Mathĩnji pia we uko ndani mũkĩrĩ mũndũ gũtwo Sakato D Danto Kennedy wa maitũ erĩgĩte kwaria Korete mũgũnda wake ũrĩithĩtio Agĩthecwo cindano ya Mercury Ta Herode akĩũraga marigithathi Baba ũrakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru Baba
wandigire werũ-inĩ babaĩ ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩ nawaingĩire kwĩ mbere. Aya. Wangesindwĩtie umba ungore hĩndĩ kamaki cingĩũnũra mbaru hĩndĩ agĩte ngiri vote mũhuko hĩndĩ akĩrĩora ndĩa nĩ itanagũte hĩndĩ agĩte ngiri vote mũhuko hĩndĩ akĩrĩora ndĩa nĩ itanagũte wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandũ nyumbanĩre bendera yarĩkie harũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Azumbu bendera yarĩkie harũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo ĩkia mami. Aya. Mũndũ ũtopirĩte kĩguru orona ndaye kuona ũkĩra thĩinĩ sana. Thengio mũno makĩria au komita mboni sana Jimmy Kaithuo njĩtĩra mũndũ wĩtwo Edward Gĩthĩnji makĩria mũndũ wĩtwo George M Gure wangecindũ nyue maĩ ũthakare. Aya. Kamau wetha ciringi na hinya tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri. Aya. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩ ngiri yakwa mandũ nyumbanĩre bendera yarĩkie harũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo kĩama. Aya. Wangeciitha ciringi na hinya wangecindũ nyue maĩ ũthakare tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri. Wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandũ nyumbanĩre bendera yarĩkie harũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo kĩama. Aya, gũkũ nĩguo The Radio 4 thuwe pepa-inĩ ngona nĩ thaa ithatũ kagera na ndagĩka 39 tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ wewe ũrathiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩtwĩrorera gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ ona ũkĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo Thegi app. Ũrabatara gwĩka atĩa nĩguo ũkorwo ũkĩona kĩndũ gĩtagwo Thegi app? Ũrabatara gũthiĩ kũrĩa kwa Google Play Store kana App Store. Wagĩthiĩ kũu ũgasearch Thegi Radio nĩ ũkorwo ũkĩmĩona hau ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ loud and clear harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩrĩ Kikuyu ũkĩrĩ kũrĩa mwena wa diaspora ũkĩrĩ kũ mũndũ gũtũjihia wa makaga fanya hivyo tũgĩthiaga na mũgithi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩmũtambũra we ũtaraikĩte thiĩ na mbere na kũraigithia na mbere na gũshare orona mũno makĩria gũthiĩ na mbere na gũcomment. Gũkũ nĩguo The Radio 4 thuwe pepa-inĩ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Devika Wambo maũndũ magĩthiĩte wega mũno makĩria. Devika Wambo twende kuenda atĩ mũciĩ ũyũ nĩ ta wa Hutu na Tutsi nginya ndimenyaga ũrĩa ũhikĩte ũngĩ wanjagithirie thayũ kĩaga gĩkeno kĩnjigana ciagago ta mĩirũtũ-inĩ ũherithagia tarĩo we mũciare cuma ya kwĩrĩ riko ya gũkuora ngwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na igaĩti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia Dende igĩrĩire thĩna ndĩo mũnini enetio nĩ ngoro nĩ ndagĩa mũka
Twaikaranga kigaru rukata kibu Kiambia runga thiotarwa thaka ya ngware Akiingiria heshima togo togo Imenyo rimwe thina pagwa kwanja Ngwetha kĩhiki kĩmwe Very beauty Kĩega mũno caicina bigaiti Kĩhiki understanding Kĩhiki kĩego Kajetha ta ciringi na ndũnyonio Kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia Kwĩ mũndũ waigĩte nwa ikĩendege Yamba gũtukanĩrwo mũndũ ũcio Kumbe onetie thĩna kerira gũciarwo Mũturi wa matunda reke ngwĩre Nĩũrĩ kanyuĩro menye karĩ rita Gwetha kĩhiki kĩmwe Very beauty Kĩega mũno caicina bigaiti Kĩhiki understanding Kĩhiki kĩego Kajetha ta ciringi na ndũnyone Kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia Aya, Mudogoto Isabella Mutheka Aradeoro kejera uko ndani ya mitambo sana thank you muno muno murokeria no kajira mugithi iko mofaya Mudogoto Rahaba pia nakuona sana Mudogoto Prince Franco wa Tash kuma kule na ikipia Aradeoro kejera we ndani ya mitambo thank you muno murokeria Tigutire kindu kimuri othe ino Aya Itakumenya mundu kwendete Mundu gwiciragĩrwo mawega Kĩoya kuoera wega Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩ ĩno Ta kũmenya mundu kwendete Mundu gwiciragĩrwo mawega Kĩoya kuoera wega Ayayaya nĩ ndĩbi Wambũi nĩngwendete na ngoro yothe Ayayaya nĩ ndĩbi Wambũi nĩngwendete na ngoro yothe Njiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Koro nĩ kũrwaranagĩrwo Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Njiguaga ũru wĩ mũrwaru Ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ Koro nĩ kũrwaranagĩrwo Ndakũrwarĩra tondũ wĩ mwega Ayayaya nĩ ndĩbi Wambũi nĩngwendete na ngoro yothe Ayayaya nĩ ndĩbi Wambũi nĩngwendete na ngoro yothe Ngũtũra ngwendete kĩndũ akwa Tene na tene ikeno ciakwa Ũgeithagie gĩtĩo kũrĩ andũ No menyagĩrĩre ngoro yakwa Ngũtũra ngwendete kĩndũ akwa Tene na tene ikeno ciakwa Ũgeithagie gĩtĩo kũrĩ andũ No menyagĩrĩre ngoro yakwa Ayayaya nĩ ndĩbi Wambũi nĩngwendete na ngoro yothe Ayayaya nĩ ndĩbi Wambũi nĩngwendete na ngoro yothe Yeah. Aya
hena mundu weto Jasman araiga kawa boy uko top sana na ugethirie jeshi yothe ya kuria Kahinga iguru namba 115. Wasalimika sana wote mundu gutwara habura kuona sana ndeona no ukatika orangati mundu gutwareria muthoni umarungu rorere ndiagurire Imwari wa maitu tiga gwitigira wa mona hau tukinyete twirerete na thina kuma tondu tukania ya kuria na ikumbi uguo ngena muigua ciamenyire kumatha ikuria na kuria tutuirio ni ngoyo ya igwa ireragira ruku-ini miaka ya kuigana ndingenda kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo tari kuria ngujigu aya etago kia Rutara mambo iko fiti hapa ndio mundu gwitwo riri Rahabu araiga ya Malaysia kaenda kuenda maitu wairi mwathire no tuko tamuniko wego narigito ciarigicanirio thoni akirwa thina mbura yure murinde makinya bari amukavi we muhuru mutu igathia njaga maitho athire teike na kiano tugetio na baba na mwari wa maitu tugetigo gutiri ungi arutire ririko baba ndaturumba uyagia turaga kwa mama aya gutiri ndonge ici nĩcio ciroreta kũnina mũndũ ũgwĩtwo DPP haha na kanitha wake wothe maitu wairi mwathire no tuko tamuniko wego narigito ciarigicanirio thoni akira thina mbura yure murinde makinya bari amukavi ndi muhunu mutu igathia njaga maitho thire teike na kiano tugetio na baba na mwari wa maitu tugetigo gutiri ungi arutire ungi riko baba ndaturumbuyagia turaga atia ena mundu oraiga thakirwo ndegwa cia wakioi ndiamenya ni atia areciria araiga kongohanite okuo okonerithitie asiena mbeca ndegwa ciena indo ina turu nukaga ruri Kenya-ini baba kundite igiria gambaga tanduthi yahitanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio ari ngati thakame ria nduru inegene na mbetekane kagicanjamai baba ngeutha muthuri gutharia kiurago tuga wasirwa makio njera miaka itandatu tugitio na wende na mwari wa maitu Ngai Mwana gutokana bugara jende mugeithĩrie Mr. Kennedy kuma kuria kwa Imara Ranch Limited na kuona sana itoruru nugaga ruri Kenya-ini baba kundite igiria gambaga tanduthi mahitanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio ari ngati thakame ria nduru inegene na mbetekane kagicanjamai baba akegutha muthuri gutharia kiurago kio njera miaka itandatu tugitiora wende na mwari wa maitu aya hindi ya mbere ndakuona mwendo ndakenire muno nawe ukinyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ĩgithĩ wa kĩrĩhitio gĩkĩarwa rwa ng'ondu
Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho ithe kũna mũndũ woĩ nĩ inda ndeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ũtaũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩendete ta macũ na iembe. Aya mũndũ ũgũtũra habu arĩga wewe muofaya githĩ he mũndũ ũngĩ wendete ũtathiage mũndũ ũtũbita njũraga nimekuona sana ũrĩga ndendika wako top sana ũgĩthekaga na rume na ceceni gwacũwe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo kuona ndakĩrĩ njereri na wathirĩhagĩrwo thĩna weterere kũrĩra ithe kũna mũndũ woĩ nĩ inda ndeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ũtaũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩendete ta macũ na iembe. Aya nderwo atĩ ũthakĩra mũndũ ũgwĩtwo Peter Njoroge mũirĩtu wa Naroko rwa Sam Kĩnũthia ikuja kukuja thengio mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Peter mũndũ ũgwĩtwo Annie Joe pia wewe uko ndani unasema mũgithi iko fiti sana hĩndĩ ũkũnyua mũcuba mũgĩthekaga na rume na ceceni gwacũwe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo kuona ndakĩrĩ njereri na wathĩagĩrwo thĩna weterere kũrĩra ithe kũna mũndũ woĩ nĩ inda ndeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ũtaũkĩka na thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe kabisa ũcio mũndũ gũtũbirĩte mwangioro nake nĩingĩra mĩtambo-inĩ arĩiga show ikamuofaya andebika wambũi karia hapo nĩigire waũna mũno wemenya ũthũnũranda Ngai ndakone tiga kũngeithia tiga kũnguhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kuĩrwo mbu tiga kũngeithia tiga kũnguhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu kaigũathire atĩa we tondũ ĩwakũrogwo na warĩ baconi mandiamba marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ we ndorerĩtire nĩ arĩa tene andũ marega kũgeithio thikũ ici marera nĩ wa tata na wa mama ũcio nĩ wa tata ũcio nĩ kasini njigua ũkĩwetwo gĩthia rume kĩmenjagia irima mũndũ ũtũcami kanini araiga good guys thengio mũno makĩria ndekĩra mũndũ ũgwĩtwo Rahabu onake no gũtheka aratheka geithagia andũ ũingĩraga kĩrabu karigũ gũikara handu ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi rĩu wona ndĩ atĩ ũyũ ti mũcubano ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaigũathire atĩa we tondũ ĩwakũrogwo na warĩ baconi mandiamba marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ mandiamba marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ we mbere njuaga mecuba no thikũ ici ategeranagia na kĩirũ na kĩega kĩregira iko aya ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcubano ũrĩa wĩhĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaigũathire atĩa we tondũ ĩwakũrogwo na warĩ baconi mandiamba marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ we aya mũndũ gũtũnja kĩi wakĩra gwakĩra mĩtambo-inĩ sana thengio mũno makĩria na ngona mathaa maitũ mathiĩte wega mũno makĩria tondũ ndĩrakĩona nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 55 mũndũ ũgwĩtwo Rahabu araiga nĩnengeronie kĩnuthu tondũ kĩgima-rĩ bado
Ewe kairetu kakawajikatia ui na wamenyo yani ndakwendete. Ewe kairetu kakawajikatia ui na wamenyo yani ndakwendete. Ikiume na arwai ndigakurumithanie na murango. Ikiume na arwai ndigakurumithanie na murango. Ekuma muthi wandwa ni ndarega ikwaria nongi riria turi nawe. Ona ngoro ndiwandira cianyu ni ndarega na ndikwenda ciuria. Unjiraga tu ni kazini yaku ina ndiwe ucio patwaro rumande. Itondu huira marutwo igoti-ini maratheca na ngaga ni undu waku. Indi nie watuire kirimu kia wendo andu ayanyu makinyete miru. Itondu huria mwacemania nake ni wa tata na uyu ni wa mama. Aya ndakwira wa tata na wa mama no makinyite. Ini ndarega kuhandwa mugurwa. Ini ndarega na ndatua ti kirumi. Ikwaria nongi riria turi nawe. Ni ndarega utukania wendo wa Ngai. Kuma ndakwera no kiringa thenge ndukaigirirwo guoko ni mundu ungi. Ona ngoro itathirite munju ugathie Mombasa urugia mwaka nongi. Wewe tunyoni ni tuingi twakundere oro neturu mwanyuire mutitu andi. Eware thutha tinere vuti wetu na mwari atatu amwe na ndereva wana. Tiga gukira maithori morambu tutigucirira wendo ta mugunda. Coka kurucio murari nake Mombasa kana ucarie ndingoingo yakuhenagia. mundu gatogeca murendia muthenya wa muthenya Friday gacuru ni Jumatatu. Gacuru gakoe ka Jumatatu tiga weekend we. Theci mundu rabatara kindu kingikorwo gikihiuhia mumero. Tunyoni ni tuingi twakundere oro neturu mwanyuire mutitu andi. Eware thutha tinere vuti wetu na mwari atatu amwe ina ndereva wana. Eshiro nama atuma peani uguka kana ukundindia itenji ya githura etore andekiro nirindi we makunike nangita ati peandi gatuma ringi. Wawa ende vini pole maria onete ni maingi anjitikia atu atuma peani uguka thiko ici wendo wa Facebook ni ugwati atuma pea ukurara wikonotete. Nduri na mbengi kana murate ngimenya niguo aria ici nimukore na rwanjora. Na mbengi kana turaria nayo banga pea munyendi gutana tuka. Aya Eshiro nama atuma peani uguka kana ukuri editenji ya githura tore andakirwo nirindi we makunike ngihita ati peandi gatuma ringi.
Modo to 6 just nimekuona sana urajira ukiretheinie sana na mugithi ucikite gucika thengio muno makeria. Modo to shomoredia modo to pirete mwangiredia mso dese karoga pia na waona Peter Njoroge kaire tukamugorera kuona muno makeria mukirana modo to Jenny Warenga unyinyi wote muko ndani Diana wa Mucie orona yo kiretheinie sana mukirana Samimi Kamso nimewaona sana modo to geta ukagodho pia wewe uko ndani mukirana modo to John Chiwa Bagaria Liza Mamake Ravin pia wewe uko ndani thengio muno makeria Dukata ya Ngai Monica Thiani yambiririe na kigosho thengio muno makeria Aya, modogo to Monica Thiani pia yako ndani na modogo to Henry Kaguta Herena Kaguta pia yuko ndani mkina modogo to Joyce Kongo ni waona sana Kenywa Bahati pia yuko ndani mkina modogo to Stanley Maina na waona sana thagi muno makiri na gukora mukire metabo ine sana ko GK arajira ario metabo ine dakere arathio na metabo ndukagiri guthiora orona hanini tuko ndani ya The Radio Tugithie kurekereria Saragia nendo kai wathire ku Aya Iturare mwuru githio gitairia Njoroge Ugitairia ngana mwangi uria wakigio Gitigo gitingia riu tuirio thucaga Watwikire tenyoni anja mbere taregitara Hitete ndari ugete uruka ui Kai ngari yakusuitie takora urungia Tandu ona motoka wikira goyoka orera Aya Hena mundu ureiga atu mafia wende kuria ni aguka Atko marehe ukeku Ukura wikono tete Ukimakarati na rangi igona go Mombasa Aini ya rivarori au niho wendagia nyeni Hwaine onekaga burori ndogithiururuka Kai wake ukiomba uiruria-ini Watwikire tenyoni anja mbere tahigitara Hitete ndari ugete uruke hui Kai ngari yakusuitie takora gurungia Tondu ona motoka wikira goyoka horera Aya Debuka wa bogo kwagerire kwogera Aya Weto muthenya wa kwerekereria Friday freestyle Aya Akimakarati na rangi igona go Mombasa Aini ya rivarori au niho wendagia nyeni Hwaine onekaga burori ndogithiururuka Kai wake ukiomba uiruria-ini Watwikire tenyoni anja mbere taregitara Hitete ndari ugete uruke hui Kai ngari yakusuitie takora gurungia Tondu ona motoka wikira goyoka horera Enda orerwo thimu ni yaya ona ndi murwaru Kariuka wikuna wagirirwo ko Ona nguaga thimo ciaku inya ciothe ci mteja Kai waremirwo ramati mwendo niguo hari ngatha Kai waremirwo ramati mwendo niguo hari ngatha Wangeci mwana nekumoza Wangeci mwana nekumoza Oye wangeci mwana nekumoza Aya Tutiri wana iria keri akujigwite maingi Ona riria mwaru gondi nyeri Watigite mwana ngari-ini ugathie kunyua njohi Kai waremirwo ramati mwendo niguo hari ngatha Kai waremirwo ramati mwendo niguo hari ngatha Wangeci mwana nekumoza Wangeci mwana nekumoza Oye wangeci mwana nekumoza Gutiri ondoke Atire aikiere toro aikiere matiga cia magathi kunyua maji Akorwo ni zera riragute mbingo Toro ngoro yakwa nitite itua guturania Toro icera ria thikũ ici nĩrĩo rĩrathũkia mĩciĩ Ona nĩ njĩtagwo Karimo Baby nĩkũrega icera Ona nĩ njĩtagwo Karimo Baby nĩkũrega icera Wangeci
wangeci mwana ne kumosa wangeci mwana ne kumosa oye wangeci mwana ne kumosa aya tukerekereria gukugothagira radio for the papaina Modogo to Mary Anna gathongo ne dai kono rakejira keep it up good work modogo to David Kawambo esa no es yeli mwe twa naroko kabongereta ne vale na moduri oya ya guge kirario arara oda gu kombo oda ka gaiga oya ya guge kirario arara oda gu kombo oda ka gaiga zuzi lili kana tuana nei na naikuru Stafrosinda sine tina vauru kenjera vitago sanine seri akwanyune naroko akwe aligetia kenjera vitago sanine seri akwanyune naroko akwe aligetia zuzi aya ruru wetetire modogo to fita njoroge simona netekire igo emo mazai Tano sura yaku hana mzari akenjeta na mwena na kehera kidirikania ciothe ciendia ti thahabu akenjeta na mwena na kehera kidirikania ciothe ciendia ti thahabu zuzi mama kiwinya kwa heri mbae wandira sabe jigana nieta miaka Oke akaviro kenja ketazia maiga mami mama kinya kenjera zele mama kinya kenjera zele miaka ya kunea lega tuikaranie miaka ya kunea lega tuikaranie nawe acio ni aria matobekaga no mono ta DBB agikiona wakumuiga ta thaa ici no rita kumbuka rita kuigwoka waku ndokete kuria wira orire ndarikia kirathia mbombo ukieneria thikarage nduka-ini mami no kihenereria ngomage gwaku no kihenereria ngomage gwaku niguo nguteithagie kuoya stoko niguo nguteithagie kuoya stoko yake niä gä tonga kä njä re ngakome gwakä o ndege niä nä ndathiä thiethe makanika ngaranji ciaku kanokä inge ciothe må thomi må gä kagia maitho na kabere etha gä thuri kä arika rä haku nyethe kairä tu karika rä akwa wethe kairä karika yakwa ikie rorie nguga njethe kä hiki kä arika rä akwa må ndå gå twa rä rä må ndå gå twara habu aranjä ra atä rä rä Kawamboi trust the process you are going far amen thank you må no makä ria må ndå gå twara habu batarongo yoka ngai Soni karemi kaire tu kandande Mana nyandia igo gugurire nduthi kuagone sami tiga ekubia Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga No kumanda konda nyuaga ngakoma Ndokirio ndakwaga ndiviga ngauka Ona ndiriaga nimeciria mutwe Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga aya o mweri umwe tu peke yake ikonda iri niye ndwenda iri ona wikiro njega Soni karemi tigana navo Nokirio bauru nigukuiganania Pesa icio kuonagia aigeto ni mama Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga No kuma ndakwenda nyuaga ngakoma Ndokirio ndakwaga ndiviga ngauka Ona ndiriaga nimeciria mutwe
Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga. Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga. Toni karemi wendo ngigurago na tumavao ureta ni 10 kuhea gio kamwe muthenya no tuku. Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga. Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga. No kuma ndakwenda nyuaga ngakoma. No kirio ndakwaga ndiviga ngauka. Ona ndiriaga ni meciria mutwe. Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga. Nyenda tu mweri umwe wone ndukandiga. Ngai mwega we mutangiri waita. Mwamukiri magongona manduiro. Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu. Mwene nyaga twakuhoya. Ngai mwega we mutangiri waita. Mwamukiri magongona manduiro. Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu. Mwene nyaga twakuhoya. Tuhoyaga endani na gitio. Ina tha nyingi cia wendo wa ruriri. Uiguano wa Gikuyu na Mumbi. Evamwe twakuhoya. Kamatimu muruagiro kombo. Njamba ciita ikiruhira bururi. Twatigeirwo ni Gikuyu na Mumbi. Mwene nyaga twakuhoya. Kamatimu muruagiro kombo. Njamba ciita ikiruhira bururi. Twatigeirwo ni Gikuyu na Mumbi. Mwene nyaga twakuhoya. Ewe Ngai, ewe Ngai, Ngai wa maithe maitu nowe Ngai. Ewe Ngai mwene nyaga, Ngai nowe Ngai. Aya hena mundu reiga umurekerie na rumwero mundu gwitwo Samido tugithie na mbere kumira mitambo-ini araiga ekure mwena wa Saudi egwitwo Mary End Gatungo. Ngai wombire mundu wa githaga athago. Okiondokaga kuriwe orucini. O muthenya na bata mweru. Na riu ringi ndi mbere yaku Jehova. Ngioya muno kugia ndugu nawe. Nigetha baba uthirwo ni muturire. Aya mundu witwo Mary End Gatungo ndio hiyo inakuwa mkukoma. Tahoya tugutuika murata waku. Niguo ndarwara ngamenya ati no ndiona. Ingiona riua ringi kana riria riuru. Ndugu nawe ninjui ati ndigathira. Ndi muratago ndina mati ndikauka. Aya Daudi wa muyukirie ruru-ini. Na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ. Wanamwĩka thũtha nyingĩ andũ makagega. Anakũhĩtĩria Ngai tondũ mwĩ ndũgũ. Nĩwayũhaga mũno mũno kũmũigua. Nĩwayũhaga kũmũrekera na ihenya. Tondu ona mathaa maitu ni mathiete wega muno muno mukiria mundu gutondä thika wambo ndera tugikorwo tugikiumira mitambo-ini ni wega muno muno mukiria ndakora andu ni aingi muno mukiria aria maikoretwo makingirite mitambo-ini ndakiona mundu gwitwo Mary
en gathungu neriganekena muno ni gukorwo kimuthakira rwimbo rwake mundu gutora habu ni joni ukumuthakira rungi mundu gutora habu gathungu pia yako ndani ya mitambo thengio muno makiri nyothe mothi na mbere gukorwo mukigirite mitambo ini tugicokia ngatho cia mwanya muno makiri mundu gutora Devi wambe ugeithia andu maigana ona ukimera ukorwo mwena uriku kana ni ukoragwo kuria nenda-ini cio kinyaniria na kuri guthe mangikorwo magigwetha niguo mugikorwo mugikiaraniria no ukorwo ukimahe namba yaku ya thimu tondu ukiri mundu wi haria na no ukenda gwita event handu mugikorwo mugikiaraniria hau akamuri tukigeithitio ni mundu ugwitwo muhuri wa gita aya yes nijetawo Devi Kawambui nyumite mwana wa Kikuyu kundu gwitwo Kerwa okay yes no nginya ndekwithia andu othe aria manyitirire akina Jelly Wambo Tabe akina Liz wote okay na salute na Jesse othe handu heta 115 okay yes Jesse 115 ni gukoretwo ndamiona ethini sana na Jesse nyitire muno eni thank you muno makiria hi gukire na handu uragithie weekend tungigithie weekend wa kumarusi Friday Saturday gakwa handu kirabu gitwo Thingira twako tukina mwanake wi haha okay koguo ni ingioka Thingira no kunengera ruhia biro ine yakwa biro yakwa aya etoko twikirora maundu macio muno gutu standard maize ndai kuno akinjira ukire thiini sana na twekena muno makiria hi no ukorwo kimahe namba yaku ya thimu no kimera kuria mangikura kuria Facebook tondu ukire mundu gikorwo na igongona na no akenda oro nake ukorwo igwita ukorwo ukimuinira oro uguo ni kule Facebook chitawo Devi Kawambui YouTube ota Devi Kawambui na email at Devi Kawambui na namba yako ya thimu ni 0718 okay 07 41 64 good na tucokia ngatho cia mwanya muno makiria mundu ndu andu mahura keyboard na andu mahura kinanda ri matiko mari aria muno reke atugeithie ambe atugeithie oro nake tukimenya ikoragwo hana ati ona tuiguigwe mugambo ndu tuiguigwe mugambo wake yes mbrega athikiria Thegi FM amari toni Paulo ndia mukunya kinanda guku uguo tugakona inyui kuri uguo Thingira Jesse othe ya kuri uguo Deri andu akuri uguo kwa Mido tugacemaria Kerwa kabisa thank you muno makiria ene nyethe muthikoretwo mugikirikwa tondu ndiakana mathaa maita magithiete muno makiria na ndenda tugikorwo tugikirikiria mundu gutondi PP ndikio kana ukugira uhoro haha muthe toginya woneke haria ona uria ndirona ri andu ona nomnya karumba kau ni kanjoya muno na ndaino uguo ndekora ndibara uinire ta mundu riri na andu ndaigua wauga hai mama ai hau ni ngwenda twarie muno ni tugukorwo tukiaria riu koguo ni kuga uhoro turakiuga na ngai gucokeria ngatho brother karumba kau ni kanjoya muno na ni ari uka maita maingi baithe tukumwetha muthenya ungi ni tukumwetha muthenya ungi ni ndona andu ni makena muno koguo ni ngagitwa DPP founder member wa kanitha wa Friends of Judas Ministry oni no ni ndetheire Solomon atumia wenda mundu ri no aria nani wega goodbye thank you muno makiria ndia kwirire Mumbi arugaga na ngio ungikona mundu wothe urethanira atumia ndakoragwo koguo we aikoragwo kihana tanja Neri kurekia thank you muno makiria ndi nyothe mothi ndira mbere kureki gucera comment na ni wega muno makiria tumwendete muno makiria mundu gutwa Devi Kawambui ni tugukorwo tugigwetha muthenya ungi tugukorwo tugigwetha muthenya ungi na iguo ugike oro uguo mundu gutwa Joseph the Greater pia ananiambia ako live watching from Ramu County thank you muno makiria no ngithie kule mwena wa Mpeketoni Ramu no ngithirie njamba ciku cigitagwo Mwatha Kimani Nyambo ciothe ciikire ku na tugicokia ngatho cia mwanya muno makiria na hori mundu gutwa standard ndakena muno makiria no ni nyuthi mwathi na mbere kureki gawa mwe murathime mwekega murekana na mutongoria mundu gutwa Devi Kawambui tuhurira ni boru mwetuka turikite tondu yakiona mundu gutwa Wanjiku wa Maina ni agiukire nigu ayuka agitherie kigongona giki tondu aikora mwathi mwaka iko kuongethahia no thahagia ndi nyiki koguo inyu mutithahithie aya thank you muno makiria reke tombe tuigue atuhurire rumwe tukiumire mitambo-ini tucemanie muthenya wa Jumatatu na tumwendete muno makiria gina weekend njega tucemanie kuria mwena wa Thingira nikuo tugikorwo na oho ni toro uguo muthenya wa umuthi ri kuria hwaini tugukorwo tukirina mundu gutwo DPP turagithie kuria kundu gwitwo Ashaki kabisa no ngia turigithie kura no ngia turikiruria oro hanini oro na ithue rucio tucemanie ku muthenya wa Sunday toka mati thank you muno makiria muno gutwo Devi Kawambui tumalizie Ninyonete witho murumu thagu-inĩ rĩa mwene inya ĩnaguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai mũnene
ethina woka imbara cieha anyitaga na guoko gwake akangua na moko kindayaya kau kioendo-ini wake amba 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 papa taguthaitha najiguaga mutumia nariganĩirwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nawe kuga no ti mũnene na ndamwĩta najiguaga mutumia nariganĩirwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire nawe kuga no ti mũnene na ndamwĩta najiguaga amba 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 papa taguthaitha rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ gũturagia ndungata titũ gũturagia ndungata na igũrũ Jambure marĩ na njano nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka gũtirĩ mũguĩ wa mbara mũharĩrĩirio ono wa gũtũtĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ gũturagia ndungata na igũrũ titũ gũturagia ndungata Jambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio ono wa gũtũtĩrĩra rĩrĩa wanyonirie